Thegio mwiroreri witũ gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Tabarĩra ĩno ĩtagwo Inooro rũcinĩ. Ndatonya ngari cia gũthiĩ Kasarani. Ndatonya Mui Sacco. Nicio nyonaga cikĩra Kasarani. Kwĩ Mui Sacco na Mwiki Sacco. Cianjirwo itũra rĩa Kasarani. Na nĩ itũra rĩna mwene na nowe mũtumia wa mũmwe ũrĩa wathurirwo mũmbunge gũkũ Nairobi. Etagwo Mercy Gakuya. Niwe mũmbunge wa Kasarani na twĩnake gũkũ studio. Twarie maũndũ matiganĩte megiĩ itũra rĩa Kasarani, rĩmwe rĩa matũra ma mbunge gũkũ Nairobi. Na ciũria iria ngũria cia Kasarani mwĩroreri niwe ũkũndũmĩra na njĩra ya SMS 22488. Twĩna mheshimiwa gũkũ studio na okĩte nĩ tondũ wanyu andũ a Kasarani. Mheshimiwa Mercy, geithĩka na karibu Inooro TV. Ndageithĩka mũno kama ndakena nĩ gũkuona. Thengio mũno. Ĩni. Na wambere congrats nĩ tondũ wa rĩrĩ akĩrwo mũtumia ũrĩa wathurirwo mũmbunge Nairobi. Njugaga nĩ ngatho kwĩ Mwathani tondũ nĩ abangĩte ũguo na nĩ awĩ gĩtũmi na ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo Mwathani ekaga. Ĩni. Ũtongoria nĩ mũhũthũ? Ũtongoria ti mũhũthũ na ti mũritũ. Kana ti atĩ ũtongoria nĩ kĩndũ gĩa gwĩtigĩrwo na mũno kũrĩ atumia no nginya wĩyũmie. Tugaga kwĩyũmia ta wa kahĩĩ. Nĩguo. Ĩni. Ũritũhagĩra atumia mwena ũrĩkũ na nĩkĩ? Ndũritũhagĩra atumia na maybe no nyambĩrĩrie njuge nĩwe thengio mũno nĩ kũnjĩta haha Inooro-inĩ na makĩria kũrĩ andũ a Kasarani. Kwambĩtie kũrĩa Ngũmba gũthiĩ Mwiki, Njirũ, tugathiĩ kũrĩa nginya Rwai na Kamuru hakuhĩ Joska. Nĩ itũra inene mũno na koguo nĩ kanya kanene mũno Mwathani aheire ya kũmatũmĩkĩra. Na nĩ itũra rĩrĩa inene mũno Nairobi rĩa Gathara-inĩ. Tene rĩeragwo nĩrĩo mũico wa Nairobi no rĩu nĩrĩo mwambĩrĩrio wa Nairobi. Ũkĩingĩra Nairobi no nginya wambe ũingĩre itũra rĩa Gathara-inĩ. Na Gathara-inĩ nĩ yũĩkaine na maũndũ maingĩ ma ũteti na ma ũthii wa na mbere na maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Nĩ ũkoraga itũra rĩa Gathara-inĩ rĩtitigagwo na thutha. Nĩ ũkũrĩtie atumia maritũhagĩrwo nĩkĩ? Atumia maritũhagĩrwo maybe nĩ kwĩira, makeira makona matingĩhota gwĩka ũguo. No ũngĩyũmia na wĩtĩkie Ngai na ũrore mbere nĩ ũgũtuĩka wa kũhotana. Tondũ twambĩrĩirie kũraihu, ndambĩrĩirie 2012-2013 ngĩona certificate yakwa ya TNA nĩ yauma. Thutha wa mathaa matatũ certificate wĩyũrĩre. No ndiorirwo nĩ hinya na ngĩũmĩrĩria 2017 ngĩikia kĩwanja na Mwathani agĩtuĩka wa kũndanahĩra. Tondũ njĩtĩkĩtie Ngai wa ihinda rĩa kerĩ na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa kinya Ngai no arĩkũhe. Nĩguo. Haya, karibu sana. Rĩu rĩ ica ikuhĩ nĩ kũrarĩ na maandamano manene mũno gwaku. Mũrũrũngano mũnene mũno na nginya bara ĩrahingwo na mwana aroragwo. He mwana anga ũrarathirwo na arakua. Na nĩ tondũ wa barabara ĩno ya Mwiki. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na bara ĩno mheshimiwa Mercy? No njuge itũra rĩa Gathara-inĩ to bara ya Mwiki. Kwambia itũra rĩa Kamuru kũrĩa maĩ maingĩha Nairobi gũtuĩkaga kwaraha, ũke Rwai, ũthiĩ wambatĩte Njirũ, ũthiĩ maili saba Saika, wambate Mwiki, ũke nginya Ngũmba. Ndigũkwĩra kũrĩ bara ingĩkwĩra ya rami ĩrĩa cikoretwo ho tiga iria cia bara iria nene ta ĩno ya Kangundo Road na ĩno rĩu thũku ya Kasarani Mwiki Road. Rĩu ũgakora nĩ itũra rĩatiganĩirio ihinda inene mũno. Na thutha wa mĩaka 20 mĩhĩtũku na itũra rĩa Gathara-inĩ rĩtuĩkĩte rĩa gũteceka mũno kana rĩa gũthĩnĩka tondũ niĩ kuma nyingĩre ona kwĩ mũthenya ndoririo nĩ andũ a kura arĩa mathondekaga bara kaĩ ũrutaga wĩra gũkũ. Tondũ okorwo kũrĩ thikũ hũthĩrĩte nyingĩ ingĩciĩkĩra mũthenya ũmwe 2-3 nĩ ta mĩeri 4-6 na ndituĩkaga wa gũkua ngoro. Na no njokerie thirikari ngatho mũno tondũ nĩ matũthikagĩrĩria. Nĩ he bara ĩrĩa twetereire ĩthondekwo ciĩ bara igĩrĩ, ĩno ya Kasarani Mwiki Duolin ĩrambia haha Njirũ ĩthiĩ nginya Kamĩtĩ. No mbere ĩyo rĩ he kĩndũ gĩtagwo Kamĩtĩ Kona. Very well. Na ndĩracokeria Ũhuru wa Mũigai wa ngatho mũno nĩ gũtwĩciria ũguo tondũ ĩyo bara nĩ kũhingũra itũra rĩu. Tondũ nĩ gũkoragwo na andũ 10,000 o mũthenya marauma itũra rĩa Gathara-inĩ magoka Nairobi na magacoka Kasarani. Ũrĩa bara ĩno ũronaga ĩkĩrũĩrĩrwo nĩ ĩrarũĩrĩrwo tondũ nĩ twambĩrĩirie rehabilitation kuma itũra rĩa Njirũ gũikũrũka Mwiki ũhĩtũke Nairobi River wambate ũkinye Mwiki. No rehabilitation ĩyo yakinyire harĩa Manji Mazuri. Naguo mwaka ũcio ũgĩthira
financial year igithira riu turetagirira financial year ino ingi yambagiriria kuma June nigetha riu mukore kuma maji mazuri twambate mwambatete riu na niĩ nĩ ndiũkirĩrĩria no ũkirĩrĩria ũcio wakwa rĩ ũgakorwo ti atĩ no gũkira nĩ gũtũra maobici ma thirikari na bara ĩrathũka mũno na ndigwĩciria gwakwa he bara nyingĩ itigarĩte nĩ ũndũ wa mbura ĩgĩthũka ĩkiumana tondũ bara ũrĩa yakirwo ndĩrĩ na base ndiarutirwo kotoni koguo bara ĩyo ti njega rĩu koguo rehabilitation rĩ ĩgĩkwama harĩa Maji Mazuri yakwama harĩa Maji Mazuri tũtũrĩte twetereire niĩ no kũmĩrĩria andũ akwa no kũmomĩrĩria kũroneka atĩrĩrĩ ngoja nĩ raumiza matumbo rĩu andũ arĩa mendaga gũtake advantage na kwĩyaka na bara ĩyo mareciria atĩ rĩu o mũthenya ũmwe no mokĩre marũrũnganie andũ arĩa maybe a wendi mwega na arĩa matarĩ a wendi mwega rĩ maraingĩrĩra mũrũrũngano ũcio rĩu twageria kũhoreria andũ rĩ matingĩhorereka na o hanini tu njĩra mweroreria atĩ mbica icio ũrona nĩ cia barabara ĩyo ya kuma Mwiki gũthiĩ Kasarani hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na maandamano manene mũno mĩaki ĩgakio barabara ĩkahingwo barabara ya kuma Kasarani gũthiĩ nginya kũrĩa Mwiki ĩrĩa Mheshimiwa Masika Kuya ũrĩa twĩna ka studio auga nĩ ĩgwakwo kuma o kũrĩa Njiro Nduo cia bara igĩrĩ nginya Kamĩtĩ Kona no nĩ tuonire mũndũ gwĩtwo Senator wa Nairobi Johnson Sakaja okĩte kũndũ gũkũ na itinga na gũkĩana tarĩ we woka kwanĩrĩra barabara nĩ gwakwo hĩndĩ ya Governor Kidero barabara ĩno yatwĩre andũ mekaga maandamano nawe haha ũrauga nĩ wĩkĩte effort nene mũno tũgwĩtĩkia ũũ ingiuga atĩrĩrĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo andũ ũrĩa ũĩ bara ciakagwo rĩ ndũngĩũkĩra atĩ rĩu bara nĩ yakwo atĩ maratathi-inĩ ma bara kana tenda nĩ ciauma no maũndũ mau mothe mathire August kana mwaka ũcio thirĩte ũrathirire mweri wa August rĩ nĩ twarĩ na stakeholders forum yarĩ harĩa Korean Church kwarĩrĩria ũhoro wa bara ĩyo nĩ gũthondekwo o ũrĩa thirikari ĩkoragwo na mĩbango process ciao ũrĩa matwarithagia na magĩtwarithia na nĩ tũrathiĩ tũthiĩte o kahora no rĩu rĩ niĩ ndũngĩgiria mũndũ yake gĩciaca rĩu no ũkorwo hihi nĩ marona mwena ũmwe nĩ mũgũu na ũrĩa ũngĩ no wĩke atĩ no ũkire na hihi mũndũ nĩ arenda gũkũra na bara ya Mwiki na bara ya Mwiki tũrĩte hau na to maybe Senator witũ nĩ andũ angĩ mangĩenda mũno kwĩyaka na bara ĩyo no aikari a itũra rĩa Gathara-inĩ nĩ moĩ atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ ũcũthĩrĩrie kuma mwena wa Santoni wĩikũrũke hau gĩtuamba nĩguo ũkĩrĩra Kĩcama rĩ he bara nene mũno ya birioni 1 tũhetwo nĩ Uhuru wa Muigai wa Kenyatta nĩ ya kilomita 8 nayo ĩrakĩrania estate yũke kũndũ gwĩtagwo Red Swero yambate Maji Mazuri ĩingĩre garage yũke City yũke ha St Francis thibitarĩ ĩkĩre na ndaraca nene mũno harĩa Gĩthũrai na aikari a Mwiki mĩaka mĩingĩ nĩ twendaga gũkĩra mwena wa Gĩthũrai no ũgakora hatirĩ na ndaraca ĩrĩa ĩngĩtũkĩria mwena ũrĩa no rĩu no ume Gĩthũrai ũtekũgera mwena wa Thika Road kwambata Safari Park bara ĩyo yarĩka ũingĩre itũra rĩa Mwiki ũcoke ũkĩranie ũthiĩra Kĩcama umĩre Utalii aya thaa ici mũndũ angĩenda gũthiĩ Gĩthũrai Mwiki no nginya ũcoke highway no nginya ũcoke highway ndũngĩkota gũkĩra no gataraca ka magũrũ karĩ ho rĩu koguo bara ĩyo yatuĩka ya kũrĩka rĩ na nĩ andũ mararigagwo atĩrĩrĩ nĩkĩ mũtumia ũyũ arathondeka bara cia thĩinĩ akaga gũthondeka bara ĩno ya gũkũ bara kũringana na ikĩro cia thirikari yumaga ĩrĩ bara ya handũ harĩa herĩtwo ndũngiuga bara ĩno ya haha thĩinĩ atĩ matige gũthondeka mambe marĩkie ĩno ĩngĩ tondũ indo ciao ciothe nĩ ngũrani na yumĩte ĩhuana ũguo na to ũyũ ũngĩrora tarĩu mwena wa itũra rĩa Rwai he bara tũreterera yũke yume Kagundo Road handũ hetagwo stage ya Acacia mwena wa highway ĩkĩranie sewage Gĩtuamba primary yũke harĩa St Charles Lwanga arabu yumĩre Eastern bypass nĩguo tweherie mũcongomano kana ũrĩa ngari ikoragwo irĩ nyingĩ harĩa flyover ya Rwai aya rĩu rĩ nĩguo thengio nĩ mĩrandio rĩu rĩ no wacue andũ a Kasarani Mwiki atĩ nĩ mabarabara ĩno nĩ gwakwo na matigeka maandamano rĩngĩ ta maya mareka maandamano mararehe hathara ĩyo tũronire no ũigana kũigana atĩ nĩ mabara ĩno nĩ gwakwo na ndĩkahũthĩka rĩngĩ gĩciaca tarĩu kuma mũthenya wa ira kuma mũthenya ũrĩa itinga rĩagĩũkire kana mũthenya ũrĩa maandamano mathirire mũcaina nĩ araingĩrire bara na mũcaina ũcio nĩ angĩokĩte mbere no nginya arĩkie no ũrathondeka haha mwena wa Osops tondũ guothe no gwitũ
gutire hindi ona tungikorwo na thina ri tutingithukia mwena umwe niguo tugathondeke uria ungi riu koguo no njire andu ikari a Mwiki na Kasarani tutuike akumaniriria thaa ici tureka kindu gitagwo ni ta rehabilitation no ni gwakwo undu ati nginya we yuke ni gukorwo yakorwo ihotete kunyita na ati ni farera kuyumane nikio ronire ona muthenya wa ira fara ni ratwikire wa gukururwo na kiria giturite githukitie fara iyo ni kwaga gwakwo drainage na ungirora uria yakitwo kuma mwena wa Njiru guikuruka Mwiki drainage ni mathondekire na handu ha guthiira maguru aya good he mundu ranjira atiriri no ni gugetheria ati haiya niki mheshimiwa tutagikuonire maandamano-ini hindi ino kai mheshimiwa wari kawari mwena uriku ni ndari maandamano-ini no uria ndurite siasa miaka iyo miingiri ndungiingira haria mararuga maundu maria moru tondu ni wa mbere ndihuraga thirikari na ndikahura thirikari na kuma tene kuma riria bunge ndoire Bibilia iguru ngiuga ngurugama na Uhuru wa Muigai wa Kenyatta nginya miaka iyo 5 ethire ngutura na Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ona ngitagia maendeleo moke njitagia na gitio tondu ndiramenya ni kuri rucio thiko ici wana siasa turacina umuthi tutiramenya ni kuri rucio ati no nginya warie uru no nginya uhurane no nginya wone undu ukuhotanira na ndagika igiri no rucio ni kwega taru andu ni uronire atumia ni matunywa ifeti andu ni matunywa thimu na maundu mau ti maundu mega ona tukiendaga barari no nginya tugakoragwo na decency kana muturire tuhe andu aitu gitio tondu ukoraga andu aria mabangaga haro matire matiga gubanga haro nginya o muthi uyu atugaga ni macenjirie no matire macenjia na ungikora maybe kuria youth tondu hi mawira ni matwikite hi makunyiha youth mundu ngienda kuhuthika na wiki nai ni ekoya kanya kau wone ni urauga ni bara thuku ona bara igithukaga ri ukore ni ya thimu ya mundu ukore ni ahura mundu ukore ni macina indo ni meheria rugiri na ni meka maundu maria matari mega aya niguo atiri mheshimiwa Masi ungira atia andu a Mwiki andu a matatu aikaria Mwiki uhoro wigie gwikaga maandamano ta maya kuhingaga barabara nginya mwana akoragwo ungikona ndumiriri iriku kurio ni tucakaite no njugi uguo itura ria Gathara-ini tondu mwanake ucio ni gukoririo agituika wa kuruzi moyo na no tuge undu ucio tutingienda uhappen ringi na ni wega tugakiragiriria tondu tungiaga gukiririria ri to itura ritu no twarorire na guku mwena wa Pokot andu maroka magakuo nyumba ngima bara ikehera darasa ikehera na andu acio tionire makiandamana no ithui urakora kaundu onokorwo ni kanene muno tondu ngari ciao ni ithukite na ni makiririire ihinda nene andu MSL na andu sako ciothe tondu tukona sako nyingi no ndimere uguo mukiririirie ri tukiririirie uguo bara ni gwakwo na bara ino yakwo ri irakwo ta Thika Road undu ugutura ati miaka ingi 40 nyumba iguthario acha gutire nyumba ni localized iguthondekwo kuringana na kiwango tondu space ni njiganu kuringana na uria yatigitwo o tene nginya ta haria Mwiki niguo hacokaniriirie ni hanene muno hatire nginya stage we hihi urarora maybe andu aria maigaga hau thi ugeciria ati bara ni kundirite aca bara ni nene kuigana tondu tutingira ningi maendeleo maroka kunina biashara citu tondu nicio andu ta itura ritu ria Mwiki andu ingi makoragwo maria biashara ugakora tutingienda ningi uthiwa na mbere ningi andu na matinde aguthinika tatheria haha nigetha tuthi undu ungi ati mheshimiwa Masi Gakuya ni tukwendete no ati woigire wendo athurio ni andu a Mwiki Kasarani ya rugongo ati kwamba go favor kuria Njiru kuria Kamuru kuria Rwai Gomba ni kura ciaku ikoragwo uri wogo ndu tocio wa mbere ingiuga atiriri statement yo ndina mwerekeo tondu na Gomba ni mwena wa rugongo na niguo kwa rugongo ni gwa Itonga na ni ure ndathurirwo na percentage ya iguru wa 90 na itura riria rigikura nyingi ni mwena wa Kianda na mwena wa rugongo Crescent ward na Rwai ward na ndathurirwo kuigana ire guothe no andu aria mendaga guthukia ri na siasa kama unyu kuigwa maundu maingi na ndugecirie andu ni mendagira mundu wega tondu marigagwo atiriri mutumia uyu ri ute maundu maingi uri aumanire naku
to nginya uge maundu maingi niguo tuike wa gutongoria andu maundu maingi maria wagirire gukorwo namo ni we uri atiriri ciana iria iraumire itire ciothe ni ithiete form 1 tondu ucio niguo wira muingi tuturite tutire tukiruta last week na wiki ino we uri atiriri andu aitu ri mena mai andu aitu mena thibitari andu aitu mena bara andu aitu mena takataka ni iro uria ciagirire yuthi aitu ri mena mawira no riu siasa icio citagwo siasa nini siasa ndogo cia kuga ati undu thuritwo guku na ni hitukitwo ni mahinda tondu ngiuka kuhenia andu tondu ngirora kura iria ndathurirwo nacio na ciakwa nicio ciari nyingi ndari wa gatatu wa kana bururi mugima kura ciakwa iria ndathurirwo nacio ndungiuga atiri itura rimwe tondu gutiri na andu hakuhi ngiri gwakwa gukoragwo na 146 na 46 ni itura inene muno ndungiuga ati ni mwena umwe watwikire wa guthurana ni kundu guothe koguo andu acio marageria kuga maundu ta mau ri ni methe propaganda ingi na agenda ingi tondu nukunidi warie maundu maria mangi twara bururi witu na njira nduri kundu tiganeirie na nduri kundu gwete ati kugutira ndonire kura ati kugutira gubatara ukamba kurora mwena umwe itura ria Gathara-ini turorete kundu guothe ona bara iria turitie thirikari tuthondekere twambitie mwena wa Kamuru haria ona he polytechnic twinayo bara ikoragwo iri thuku muno hitukagirwo ni marori bakigira mahiga na kuu wambate nginya itura ria Ngumba ni kuria bara citingithondekwo na muthenya ona umwe na andu mangiaria miaka miingi itura ria Gathara-ini ni riikarite ritegukorwo na waki wa bara no riu thaa tondu ni kuonekete na munene wa bururi ni atwikite wa gututeithia itura ria Gathara-ini rikure na thutha wa mwaka umwe na nuthu uroka ri gukorwo na rami nyingi muno niguo urenda kuga maandamano ta maya no makorwo ni gucocerwo ni mundu giciaca andu mahinge bara nigetha maguthukirie wananchi magomaga ni haki yao no gacagaca-ini yo ri ugakora he andu mabangite gukira uria wananchi mekwendaga gukira uria andu matatu megubangika mekugaga atiriri ke tuthie twandamane niguo bara itu ithondekwo hau akaingirira andu hinda ria mbere turonire andu tutari tuona urakoraga anake ao na ndumoe ni aku na niguthiaga uguo Nairobi na kungigia na kurekererio ri wicirite ni andu a wiki mwega ri ugukora ihinda itura ritu ni riguthuka haya good tuthio undu ungi na tiga mathina maya ma barabara me Kasarani ni ndeguo kigwe toro wa githomo ndeguo kigwe toro wa ugima wa mwiri ureka atia nigetha andu Kasarani mahota ikara ta a Kenya ari angi ni tukoragwo twikirire muno githomo mbere kwambia bursary na ni tuheanaga scholarship taru twina ciana 250 aitume form 2 aria twambaririe na scholarship na kwina aria turaheire na to nginya ukorwo wina marks nyingi ati ukorwo wina 400 kana 300 turoraga ni umete family itehotete hihi we ni mwana wa ndigwa na turutago wira munene muno tondu tuthiaga kugerera arimu head teacher na tukagerera assistant chief na tukagerera community andu community kana nyumba 10 niguo tuhote kuona ciana iria itiganeirio ona tha historia wira-ini ucio tondu no nyende itura riakwa rikorwo nirio riambiriria rikorwo nirio ria mbere kiria 100% transition ino ya kuma primary guthie secondary na makiria mauri ni turaka mathukuru ni tuongereire ukorete andu Nairobi andu ni mokire Nairobi muno na wakora thukuru ina ciana 2,000 ina ciana 1,900 koguo ni turathi tukiongagirira irathi na he thukuru njeru ni rambia mieri iri iroka mwena wa Kasarani Santon nengi primary kuma 1 nginya 8 nengi itura-ini ria Mwiki kuma 1 nginya 8 na he secondary twambiriirie mwena wa Kamuru itagwo Nairobi Girls na ni tuongereire irathi Murema primary tugathondeka Kasarani primary Jehova Jaire tugoka Mwiki St Dominic ni tutwikite aguthondeka irathi ingi na tugoka mwena wa Njiro na ici irathi ni ciambiriirie cia kuongerera na mwena wa Rwai turaka thukuru nene muno Rwai primary tondu itura ria Rwai na ukoraga thukuru ikihingurwo January he ciana he aciari moria 600 kana 700 maroria vacancy kana kanya niguo ciana ciao cingire koguo nitugukorwo twakite tuongereire na gukorwo ciana citiratuika cia kuhihinyana ungiuka itura ria Gathara-ini ndungikora ciana cigeikara ithano desk-ini asa tumekaga ciwa ati ciana cikarite nyingi desk ni ithatu na apa primary tuka make sure ni twamaheroka na twikaga audit itu wega tondu mwana to githomo no nginya tukahe ciana citu githomo kiria kiagiriire niguo Kasarani mheshimiwa Mase Gakuya Kasarani ti aira Kasarani ni ya tene
Kasarani akodirahitie nĩ ndaigua mũmbunge wetagwo Mũtigĩri Adolf Mũciri, ndanaigua Elizabeth Ongoro, ndanaigua Njoroge ũrĩa warĩ mayor arĩ mũmbunge kũndũ gũkũ. Hatirĩ wĩra marutire kawakũrie kũndũ kwĩna mathĩna maingĩ atĩa? Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, o mũndũ Ngai nĩamũheaga ihinda rĩake. Ta rĩu bara ĩno ya Mwĩkiri tũtingiuga atĩ kwarĩ na mbunge angĩ na thaa ici kwĩna mũmbunge atĩ rĩu bara twambĩrĩrie kuga discuss mũno. Tũrarora atĩrĩrĩ, bara nĩ njega kana ti njega? Bara ti njega. O mũndũ ihinda rĩrĩa Ngai amũheire mĩaka 5 rĩ, kana Ngai amuongerera rĩ, kũrĩ ũrĩa akoragwo abangĩte gwĩka. Ta rĩu hau wagweta mheshimiwa ũhoro wa gwaka mathukuru na Kasarani ĩ Nairobi, mũndũ ndangĩciria no gũkorwo gũtarĩ na indo ta icio. Ũngĩrora ta rĩu na census rĩ, cia andũ ũrĩa marĩ 2009 rĩ, tiguo marĩ thaa ici 2019. Koguo andũ nĩ mathiĩte makĩongerereka na ũtongoria nĩ ũthiĩ maũndũ marĩa marĩ mabata thaa ici ũtuĩke wa kũmahingia nĩguo matigatuĩke mathĩna. Good. Haya, nderogũithia mũno nĩ Mrs. Buthia arĩ Mwĩki, aranjĩra we mũtongoria na nuthu. Na Kamau ithuĩ twĩna mũtumia ũrĩa ũtongoragia itũra ritũ rĩa Kasarani, na ũcio nĩwe tũĩ, nĩguo Mrs. Buthia aranjĩra ngwĩre kũrĩa Mwĩki. Ngũcia atumia nĩ makenaga mũno makĩona mathurire mũtumia nĩwe wahĩtũkire Kasarani, na nowe tu Nairobi, gũtirĩ mũmbunge ũngĩ mũtumia Nairobi tiga Masika Kuya. Ciana cia Mũhũri Mũciri ĩno nĩ ya public? Nĩ ya thirikari. Atĩ nĩ magomire na maticokete. Ndikana ũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩenda kũmenya nĩkĩ gĩatũmire Mũhũri Mũciri magome na ũrĩa megũcoka? Nĩ tũtuĩkĩte akwaria na administration na bwana DV na principal wa thukuru ĩyo, onokorwo form 1 nĩ maroywo tondũ ũrakora ciana nĩ ikoragwo rĩmwe na ũrugarĩ na maũndũ mataraereweka, na hihi anene ao makaga kũmenya kĩrĩa kĩramarĩa. Koguo ndingĩenda kuga haha tondũ nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere na nĩ megũtuĩka a gũcoka, na ngũhoka wiki ĩno ĩtenathira rĩ, ciana nĩ igũtuĩka cia gũcoka. No form 1 nĩ matuĩkĩte a kũingĩra, matiatĩ thukuru nĩ hinge ũndũ form 1 mategũthoma. Haya, hena mũndũ wĩtagwo Mũciri kuma Siranga. Nukumanya Siranga. Tafadhali tuulizie mheshimiwa kuhusu farafara guthuka Siranga na insecurity. By the way, agikoya kundu andu mahuragwo ni Kasarani. Kwaja haria hegwitwo atia? Santon. Hii mikore ikoragwo handu hauma. Farafara ona tukahituka tukiuma na kuu Roi bypass kuu ukaga wigana tukayokora na andu acio. Andu we mikora Santon. Ni ndaigua. Thengio ni mwanake wa itura ria Siranga. Siranga nĩ Njiro Ward, kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Maili Saba. Bara ĩyo ĩkoragwo ta ring road. Nĩ tũtuĩkĩte a kũhoya thirikari. Na ingiuga kũhoya thirikari rĩ, nĩ ũngĩthiĩ ofici ya thirikari nĩ ũkũra marũa makwa ma 2018 ona tiga ma 2019 ma kũria bara na ndaraca. Koguo bara ĩyo yatuĩka ya kuma rĩ, ona nĩ njũragia atĩrĩrĩ, ko nawe mũtumia ũragĩciria no gwaku gũgĩakwo. No ĩrĩ itũra rĩa Nairobi na twĩ capital city. Na ũgakora maũndũ mothe rĩ marekereirio national government. Rĩu national government yarekererio rĩ, thirikari cia matũra korwo nĩ ituĩkaga cia kwandandũka cikaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire rĩ, no tũtuĩke a gũteithĩka. No rĩu ũrakora maũndũ mothe makuithĩtio maũndũ mothe, na tondũ mũtumia akuithagio maũndũ mothe rĩ, niĩ ndingiuga bara ti yakwa, ona bara ĩtarĩ yakwa rĩ, niĩ ta mũmbunge rĩ, ona okorwo ndĩnathondekwo nĩ kanjũ rĩ, ndingĩambia kwĩra wananchi ta rĩu kĩndũ ta maĩ tũtinyua maĩ, ta rĩu ta Rwai nanga 10% andũ arĩa makoragwo na maĩ. Itũra rĩa Gathara-inĩ rĩothe percentage kuma Ngũmba gũkinya Kamuru ndĩkĩrĩte 30 tũtũrĩtio nĩ maĩ ma borehole. No ndĩrahopu project ĩno yakĩrĩkaga 2019-2021 ĩno ya kuma Mũrang'a nĩ gũtuĩka ya kũrehe maĩ kũu. Rĩu koguo at least bara ĩyo nĩ tũ-apply-ĩte na ĩngĩtuĩka ya kuma, na he andũ angĩ ona no harĩa ndĩmorĩrie ndaraca ya Athi Kangundo Road gũkĩra Athi, andũ nĩ morĩtie ihinda inene nĩ kuma very soon, na haha National Oil kũrĩa andũ iguaga nĩ makuo nĩ maĩ tũgatũmĩrwo ndege, na ha mũico nĩ harĩa Ng'ũndũ Primary nĩ kuma bara icio ndaraca icio na bara, na tũngĩtuĩka wa gũkirĩrĩria rĩ, tondũ thĩna witũ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ rĩ, twendaga mwana aciarwo aumie magego atembee, no ũngĩthiĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ, ũkoraga mũndũ aikarĩte mĩaka 20 na gũtirĩ ũndũ ekĩte, angĩrwo kuonie bara akĩte gũtirĩ.
no ahuragirwo ndarama no guku riu mama agatwarwo ihenya ona kiria arathie kuruta ugukora nginya ni ekugwira njira mheshimiwa urenda kumera mama atembee pole pole tembeza mama pole pole si tembeza mama pole harakisha mama si kuharakisha mwana ndagitwara gukahora na gakiurio uguo wagika ni wega tutigithie hau hangi uhoro wa insecurity maandu ni mahuragwo hau insecurity ni turatuika kurora tondu tariu we mwanake haria ona yonagio media-ini M-Pesa-ini ariho mwanake agituika wa kurathwo na maundu maiganona ukoraga uthii wa nambere twa ureheri tungiaga kurora miena yothe ri tuhuthie tuge andu ni agima andu ni mekuikara ni mekuhuthira nyumba 10 na andu matuike a kurorana ri na itu ria Gathara-ini ore ndakwira andu makiragira mwena wa kuma Rakisama magithii mwena wa Githurai koguo itu ria Kasarani ti kundu ungirugama ati woni andu marugamite ukoraga hingo ciothe andu ni gukirania marakirania bara koguo ri ndikuga ati ni andu itu kana ti andu itu makoragwo magika uguo na ni tutuikite wa kware na ruhonge rwa security tutuike wa gwika patrol tuko okorwo ni ngari ni tu request thirikari tuike ya kuongerera niguo tukimenye ri niki giki andu marahituka ri to makikiuragio marakihituka magithie ku kana magithondekerwo njira yao tondu koraga andu maraingirania o kundu guothe marakirania no ritete ndiragitetera na kitu kana no ni wetikira ati ukorwo uri kuo Kasarani insecurity iguru ni kwa andu aroro tafadhali ndenda tuhumuke no tatwire atiriri tondu wauga 2018 ukiandika marwa mabara mwaka muna 2019 ugethie kuna wathi wabici wera sasa mama unafikiria ni kwako tu tatwire atiriri ngoda kuria atia what does it take we na atongoria aria angi nigetha gwaku gwikwo muradi nigo gwikwo muradi ri no nginya muradi ucio ukorwo ingirite budget ndi na budget niguo yandikwo ri no nginya ukorwo inengeranitwo kiuria kiu bare okorwo niyo irako kana ni project irako no nginya ikorwo ineanitwo na we ta mumbunge ri ni wagire ukorwo nengeranite niguo yoka bunge twike ya gwika ate ya kuhituka na undu wa mbere ni kwambiriria okorwo ni bara ya Kenha wandike director general wa Kenha okorwo ni bara ya kura wandikire director general wa kura okorwo ni yakera wikitaguo tondu icio nicio honge ithatu tunyitanagira kuma hau ni gutumagwo engineer au hakarora atiriri bara iyo ni grade bara iyo estimate ni ciekwo riu estimate icio ri nicio citwikaga cia guforwardwo mbere na no iforwardwo kwa CS na mego forward kwa PS na CS na riu ni kurombe kana ni gutwika wa kurumirira niguo ingire budget-ini ona kiuria ni ki why no nginya mundu arombe why ugwika atia akiriguo system ikoragwo ihuana no nginya uture ku wabici icio umaririkanagia matio ati bara yo na ibati gwako riu ri bururi ni ukoragwo na tonga na no tuge Kenya ni developing country ni hindi turakura tutingiuga ati thirikari ni gukira yake Kenya na kundu guothe iroraga ni kutungiamba tumikicua twathondeka bara ino ri ni kuruta andu kuma haha nginya haria riu no makorwo no njikare haha ndeciritie hihi ni mamba gu consider bara iyo tondu kuri bara nyingi thirikari ituhete mathamire kungi mathie kungi rimwe maikaikarite uguo taru kumera disaster fulani kana hi kuringana mibango ria mabangite tondu taru tha ici marorie mbeca naku tha ici ni to Mombasa road ni yakitwo kana Thika road ni yakitwo no na wingi wa ngari ni ukite koguo ndungiuga ati wikare hau ta mumbunge kana ta mutongoria nginya riria ati andu mena ku magagubangira itura ria kurituke ria guthondekwo aca no nginya utuike wa kumikicua ni weka uria kwagirire kurombe guku ni kuhuthu tondu kurombe ntaguthi guthaithana ni undu muhuthu ni no tuge ti ni kuhuthu na ti kuhuthu ni undu wake tondu ndurathaithana ati ukiriraga hau urathaithana na maratathi maku na fact ciaku na ni uronania haha ri tarugo ndakwira itura ria Kasarani ni ukoragwo na andu 10,000 o muthenya marathi Nairobi na makainduka na ni tukuona taru bara tungitwika a connect bara ici network njega ri itura ni rikuhinguka koguo gikona na bara ningi ni thuku
okorwo hihi nĩ kũndũ gũtarĩ gwekĩrwo nginya rami na to bara nĩ maũndũ maingĩ tũtuĩkĩte a kũrombe tondũ no tũgĩcirie atĩ development nĩ bara apana nĩ maũndũ maingĩ tũtuĩkĩte a kũria thirikari ĩtuĩke ya gũtwĩkĩra rĩu thĩna nĩ kũrĩa gũkoragwo nĩ obici nyingĩ ũtuĩkaga wa gũthiĩ no ndũ rĩu ĩyo nĩyo thirikari nĩguo thengio Mheshimiwa Masika Kuya wa Kasarani ndakuiguira tha hĩndĩ ĩrĩa wauga Kasarani gũtirĩ maĩ ndauga ũreherwo tũmaĩ twa kũnyua tũgĩcokereria nĩngorora ciũria na mawoni marĩa mũratũmĩra Mheshimiwa Masika Kuya na no mũndũ no ayũrie Kasarani gũkaga maĩ kũndũ kuna thirikari ya county tũgĩcokereria nĩ ngũmũria ũhoro wa thirikari ya county ya Nairobi ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Sonko na tũkwenda kũigua Kasarani mũroiga atĩ ũhoro wa BBI onani no mo ndĩranyua